so much. Ushetagwo Paolo Waigajo wa kore Nyandarua County. Makaina na Virginia Sadara. Atewega iwewe mothe igoro wa maundu mothe. Thank you so much. Rweboroga muno na ihoya riega muno muthenya wa umuthi. Ate ngai wewe mothe ona ciugo cia kanwa gakwa itingihota kuigana gutariria. Karibu sana, good morning kuhiana atia weekend ya kwirahiana atia nie de mwaga na gacokeria ngai ngatho ni undu wa kumenyerera weekend iyo gacoka ngarahuka na njira njega muthenya wa umuthi Jumatatu mweri 17 wa 10 mwaka wa 2022 na nikio nani ndiretekia na ngaina gacokeria ngai ngatho ate we ngai we mothe igoro ria maundu mothe ni undu wa gutwarahura ni undu wa gutuhera atare tugukorwo tugicanjamuka nao kiumia giki Kenya na kurana Kenya favor na irathimo cia ngai itwarare na ithue hamwe nawe muthikiriria wa Kameme tabarira ni ya gucanjamuka kuma riu nginya riria cire handa thaa 7 silent listeners good morning diaspora habari gani na niye jetagwo muthoni wa Kirumba good morning right mwena kehejo original mitambo ya Kameme kwa muingi na reke ngwire koda matotire kindu kiega Eguo neguo yes takwara hokoguo ukaguo kone kwegutha yes inio ni rajia kuhihia no wathamia no aumia miao na theiti na hata ni handu ndongiumia miao na irega gucoka ukamenya we no gima wa mwire ngai ni akuhe ngai ni ngai ugacoka gokira yes ukepara pari uguo renjekire ukamenya ti kawaida yes ucoka ngauma kura nyumire na muhahe wakwa ndakora nawe ngai ni akwara horire neguo na kuiga handu hariku ndagukora yes Soka kuhogora uguo mwena wa left na mwena wa right ona kamuthikiriria atagata batu atia atagata batu uguo gacokia ngatho ni muthikiriria na ngai ni kumuiga hau ona ni gacokeria ngai ngatho ni undu wa gukinyanĩria muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tugicanjamuka nawe mathaa matatu ma kuigua wega na muthenya wa umuthi tutikoragwo na maundu maingi kire Jumatatu ni kuigua uria ma weekend makoretwo mahianite na tugacokeria ngai ngatho ni undu wa horo ucio otherwise na ni ndacoyo ngarora hamwe na ndĩreciria kuria base kwa nyugithogoro maundu mesawa igithogoro ni kwega weekend ya kwerari njega muthenya wa Saturday ni ndathire kuria gwitu gwitagwo Kiviviri na no wahuteirie wahata kuhiuka na hau ni ndahiukire Kiviviri twari na igongona kuu na ngacokeria riothe mokire muthenya ucio twari na mitha na twari na ageni moimite kundu gwitagwo kuria mwena wa Ndaragwa mwena wa Ndaragwa ndakuona ni wakuona heri twari horera kana na irutia ne Ndaragwa na irutia kana kana we umiririe mene ru na ku uguo aca ti na irutia ni ngukwira Kanyagia parish oguo ni twari na nginya Father Maina wa Kanyagia parish twari na Father Ndungu akoragwo Nyahururu diocese twari na Father wa Njohi akoragwo Njororok ona riu catechist na ria ngi tugikigena igongona riega oria gucokeria ngai ngatho na ngagicokeria acirika agatunyu mwaki muno wa St Michael na riu aria maumite mwena ucio wa Kanyagia na my sister witagwo Lisi witu na tugikorwo na igongona rihoreru nie ndirega mbura ndwerega au kuma thaa 6 nginya thaa 9 burata ya bebe kou ni kurathime na ngigithuthuirwo na nguga ndikota kuroka ni ngugia homa na ndinagia ndungimegia ngagitikia immunity iguru na ndakicokeria ngai ngatho koguo weekend ya kwera kihianaga uguo na ira ni kwa Father Mulira gukwa radio Rosary kawaida renyua haha ndaracoka ndirakinyua ngoi ndiracoka ni undu wa thabari ndakuona na muthenya wa mothe tugicanjamuke kwanyu we kurahia gate weekend wito wecho we uhiana atia weekend warathire ku Saturday ndagirire mboco na kuria kwa muthangathi o witu ri kuria hikanitie ri mutumia kendo akoragwo Paraguay ne kwagirite mboco na ku thufukia tondu namenya na guku kwamba tau na guku na ibeca guku na guku kwina ngaragu muno na ngiona na ingio mboco ground marifa matatu uguo njuke ona go ngwendia na gorogoro handu hau ni nguthukuma kindu twagirite mboco ru kwa mutumia ucio mwe witu na ngioka ru muthenya wa Saturday ngithia ndugunui ngendia mboco cigana ona ngitigia tuigana ona
ngiambata na tuo sande muthenya wa ira Tomo nginya tomo wega tito shwa kawairimo na kwena tushwa twari tunini ningenda tushwa maohe gikombe kimwe kia mwana ona tuyo tutari turonurwo mawo imathero kirio akarangirwo na kamucere hau ngogokira na tuo ucio kagokira na tuo na kima ucio ngogokira na tuo ona ngathi hoine ri ndare ngicionura ndarage tunuro tushwa kurehere rucini mwa karango wega uguo ona na kamucere tukawega kana kamucere go kawega muno karango na tunyanyo uguo na ringe mo na kwa ndatindire ndiracoka na guku muthenya wa ira urenjwo kwanja ndirenjeirwo thugunui ndirenjeirwo thugunui ni oneka ona hindi yo ndahenagio guo ona kurando matando thuguni kurando matandirikanaga waga muno manjoragia mwana kana ndimwonete na ni kwenjwo ndagika 10 ndwe ni harra kuri andu njiguaga marindago ati menjagwo mathaa merĩ ukarigwo atirĩrĩ ĩnĩ munyagwo rumwe ruciũrĩro rumwe mathaa merĩ ũkĩenjwo irarĩ mwana nuthu nderu no nĩ materu maya mararekererio gĩstairũ kĩrĩa kĩa njoho rĩu arabu kĩongo rĩu nuthu itha nuthu itha kwenjwo waru wenjagwo ndagĩka cigana cithiĩte mũno nĩ 7 6 nginya nderu gũtirĩ kĩndũ kĩratigio tondũ hatirĩ kĩndũ kĩratigio nderu nĩ kũhata haha tiga tũtũ tũnini twĩ hai iniũrũ-inĩ cicio ngĩrĩ haha na gũtirĩ stairũ nĩ njorodani mũtwe guo mwenyewe rĩ mũtwe thiĩte mũno nĩ ndagĩka 3 ũgacoka ũkamuramurwo tũcuĩrĩ tũteru tũteru ũguo nĩ macoka tũrĩkũ tũteru akamuramura ũguo amuramura ũguo rĩ reka ithano ikĩrĩ nyingĩ ngeherera you're doing very good thank you rĩu wakĩroka ndaroka mwena ũcio ndakiuga njũke na gũkũ wa ngoma tupu nĩguo ndĩrakinyire ira na ndauga wega atĩrĩrĩ ndĩrahe wanja hakiri idea mbura nĩ ĩgũka na nĩ ma nĩ anjĩtie gũthandana ta rĩu gũgĩcagi gwitũ nĩ kũrathandĩnĩire mbura mũno koguo na gũkũ rĩ nĩ kwanjia gũka tondũ ndaikia maitho ũguo matu-inĩ ũguo rĩ hwaĩ-inĩ rĩ menyaga wega kĩndũ 6:30 ũngĩikia maitho igũrũ rĩ ũkũmenya rĩrĩ mbura ĩkura rĩ ndĩtigĩtie kahinda kanene ndanja hakiri atĩrĩrĩ mabati maya matũire tĩri kũrĩa igũrũ na nĩ twanagĩria maĩ harĩa thĩ nĩ mambe mathambio no kwambire na matangi mathambio tondũ hĩndĩ ĩngĩ twaingataga mbĩa rĩ tondũ no korwo kwĩna mbĩa kũrĩa igũrũ kwĩna njenje kũrĩa mabati igũrũ nyoni ikuĩrĩire kũu one kwanja njagathi ndĩndĩkĩrũndĩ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 
mosquito one tugiko tunyamo tunini twa murio akaguthithagia mutwe higa-ini takaine na gatiguaga ruo tiguo to na he tungi okau muthemba ucio kana ruo kahana gathaia kaingiriti ukonaga nteko ya cuma gacaga thikeho uramoendia muthambia mabati koguo inyuĩ mwena mai nginya maguthambia maguthambia nĩ mekuoneka guthambia mabati ũguo wathambio rĩ haruke ũguo mbura ĩrĩa gũka rĩ maĩ ma mbere manĩrio maĩ matikũra no kamũtũngi kamwe gũthambia kũrĩ igũrũ akĩrĩ guo anake erĩ ambata ndamera mwambata mũrore wega mũno nĩ anyororokaga ndagĩa na hakiri cia rĩrĩ cia kũmenya security first start with you nani ucio ndamikanda iri ndamera mambata kura iguru ri meohe hari iguru biu ri weohe kuguru ato no nginyoroka ri no kunigi no kunina ucuhe uguo ndukugwa thi ndungigwa kuria thi meoha manje guthambia prophet Kihenjo uhoro wake wahinga urathi wake wahinga kanyororoka kamwe kamwana kamwe kanyororoka no gatikũringa thĩ cuha rĩu nona karorete mũtonguo na thĩ rĩu arorete mũtonguo na thĩ hatina problem mũndũ wothe buroti nĩ aruta matrix cigwo harĩa thĩ harĩa ngoguo rĩ mwanake agwe kĩ matrix igũrũ acoke akaruta wĩra matrix ciabango ciothe no yakwa itanaruta cingĩ ciothe ciarutwo haceto wega ciamani ambata na kahiũ nĩguo thirenga mũkanga nĩgetha agwe harĩa no ũrarenga nĩ kĩndũ mũnyite kũgũrũ mũcokie mabati-inĩ nĩ karitũ tũrĩaga kĩrĩ ta mũcembe gĩthiĩ kũrenga na kahiũ ũguo rĩ
Kaundu kagatheti nako kangora karaiga atia ndauga to nĩ mona ũrĩa ngwĩkaga rĩ no gũtigwo makĩra nĩmekũrenga arĩrwo harĩa thĩ aturuke na matress icio ira harĩa thĩ niĩ ndahuria nyamũ ihenya yandĩkĩtwo wega kandũ wega haha mbere atĩ Ole Dama ndakoragwo mũkabi wa biũ ti mũmathai wa biũ na nĩkĩonaga nĩ mama ngwacĩ na nĩkĩonaga nĩ yagaga mĩtugo gũkĩra ya mathai nĩ yagaga mĩtugo rĩmwe akehumba ũrĩa hatagĩrĩire nĩguo muone tarĩ mathai ya biũ nĩ mũmbunge ũmwe wĩtagwo Chalagai kũrĩa mwena wa kũmenya atĩ nĩ mathai ya ngwacĩ ici cia biũ ndaiũka haha thutha no Mũkenya nĩ witũ gũkũ thutha na ihenya atĩ baba nĩ ndoka ndĩnyihĩtie tatha ndeo gĩmbi niĩ ndĩ thegethege kĩndũ hatarĩ niĩ ndĩ umbuthĩ baba ng'etie mwena wa Gatitũ ng'etie Aragati na Gĩtũndũtĩ mau mangĩ-rĩ nĩngakwĩra kũrĩa ũkang'etia baba na nĩ ndakoma thengio baba gavana Mũtahi wa Kahiga kwanjĩria kũhoera kaũntĩ ya Nyĩrĩ akomete ena shati na thaa baba niĩ ndĩ kĩndũ hatarĩ niĩ ndĩ thegethege umbuthĩ kĩndũ burĩ biũ no nĩ ndoka ndĩnyite thanda yo gĩmbi ũmũthĩ amborore andũ Aragati andũ akarĩ Ndũndũ Gĩtũndũtĩ rũcio nĩngakwĩra acio angĩ ũkarania na gĩtathi-inĩ ndwĩrĩga kũng'etia baba na matĩra ĩyothe kũkũ ngĩ nĩngakwĩra arĩa ũkang'etia baba rĩu gavana nĩranjirie kũheagĩra kaũntĩ o mũthenya toro ena shati na tai na thaa au nĩ hega reke tũikare mwena wa Jehova oingĩra gatagatĩ true nĩ ũndũ wa COVID na ningĩ mathĩna different ndikoretwo maũndũ makwa maikarĩte wega mbeca nĩ ciambĩte kũnyiha no nake Ngai no nĩ araheire kawĩra nyone kana nĩguo ngerera tũbeca tũtũ ngoretwo ndĩ natuo but in the real sense nĩ ũndũ wa COVID maũndũ makwa nĩ marambĩte kũharagana in fact ndĩ ona bilioni 4 peke yake tũrĩa njigĩte handũ ingĩkiuga tũtũ nĩ gũkaga ũtukũ mũru Musalia Mudavadi kũgweta kanyamũ karĩa kanini ahotete kwĩigĩra na cigana kanyamũ karĩa nĩ ũndũ wa COVID na tũmathĩna hana pale na rĩngĩ na hĩndĩ ya campaign ũguo na kũgũrĩra andũ kanyamũ njikarĩte ũru mũno no nake Ngai no Ngai tarĩa gangima na hinya mũno igwe Ngai akomete kayore kũrĩa wĩtagwo Samson Force igwe Ngai akomete harĩa wĩteithie na nĩkĩo ndeka atĩrĩrĩ nĩ ndĩronire kawĩra kana nĩngũhota gwĩka atĩa gũsave kanyamũ tondũ kanyamũ karĩa ingiuga ndĩna kwate kanini as for now na ngauga no ngũcokia ngatho nĩ bilioni 4 nĩ bilioni 4 na Ngai at least nĩ ndĩronire kawĩra ndigakue nĩ ng'aragu na wega ũyũ ndagũkĩgĩũka kũmuramura ũyũ nĩ wĩra akũruta ena kanyamũ ndigakue nĩ ng'aragu ũyũ nĩ ekũruta wĩra at least ndene tunari kuma COVID yoka mũndũ makwa nĩ mambire kũharagana tondũ different kakora tuthina haha na gwetio nĩ raia kanyamũ in fact ndirĩ onaki no ngauga nake Ngai wa mũthĩni ma Ngai wa mũthĩni na niĩ ngauga wega rekaina mĩro wega kana gũthiĩ ũru tikwenda kwa mũndũ nĩ tũrĩ gĩtong'oe huragwo ngi nĩ nyene nĩ niĩ ndera we ono hano gũitarĩ onaki at least ndĩ onaki bilioni 4 peke yake of course nĩ akĩnyihĩtie tũnini rĩu tũko tũnyihanyihĩte nĩ ahutĩtie tũnini no nginya ningĩ ndũgĩgĩthiĩ atĩ wĩra Geco Inura metagwo atĩ atumia arĩa mekũrĩa atĩ maũndũ mothe mũthuri mũgĩ ndanĩkaga mĩatũ yothe mũthuri mũgĩ ndanĩkaga